Kuma rĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 waingĩrire bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, mũtũrĩre nĩ wacenjirie na njĩra nene makĩria kũrĩ ahũri biacara, kambuni na iganda igĩcũngĩrĩrio nĩ kũhinga mĩrango yacio na gũtiga aruti a wĩra matekũmenya kĩrĩa kĩrĩcoka kũrũmĩrĩra. Mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩgũki gĩkĩ kĩanĩrĩrwo kũrĩa watho wa kwaga gũkungutanĩra wanĩrĩirwo, watho ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrũgamio kwa ũtabania wa magongona o ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa mathukuru bũrũri-inĩ, watho ũrĩa rĩu ũkoretwo wĩigĩte wonjoria wa wendia wa mabuku hatĩka-inĩ, gũkũ atabania a magongona magĩtigwo na maithori ma gũtharara gwa biacara yao. Mbuku cikĩambĩrĩria kwaga kũgũrwo tondũ thukuru nĩ ciakĩhingwo, ciana ciĩ mũciĩ. Ĩkĩrũgamia maũndũ, tũkĩrwo nĩ thirikari andũ maikare mĩciĩ, ithuothe tũkĩikara tũikare mũciĩ, tũkĩbuate watho. Na thutha wa ihinda rĩa gĩtangĩko na wĩcũrania wa rũciũ rwa biacara ciao, mwĩhoko wa gũcokereria oro ta mũtugo ũkoretwo ũgĩthinĩkana oro mũthenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie onjoria aya erĩ gwetha njĩra ingĩ cia kuonjoria nĩguo gwĩtiria kĩng'ũki gĩkĩ. Tũkĩona mattress rĩ, relatively ti ya mwana wa thukuru na ti ya mũciari wa gũtwara mwana thukuru, nĩkĩo tuokire na idea ĩyo ya kwendagia mattress. Marenge ndarĩ namo, tũgĩũka namo nduka-inĩ ĩyo itũ o ũguo yahianaga ĩbangĩtwo ya events. Na mũthenya wa mbere tũkĩendia marenge matandatũ, rĩu hau nĩho naguo wĩra ũyũ wambĩrĩirie hau. Kũringana na Moses Chege na ũrĩa ũkoretwo akĩonjorithia hamwe na mũtumia wake Julie Chege, kũingĩrĩra wĩra wa matunda kuma ũbangi wa magongona nĩ ũndũ marĩkĩtie kuona kĩguni kĩaguo. Ona gũtuĩka mũruna wao Patrick Matindi wa wendia wa mabuku ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ we na agũri ake hau gabere kũingĩrĩra wendia wa mĩkondoro. Ona ongorwo thaa icio hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini tũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ ndonaga nĩ wĩra wĩna ũtheri na no ũteithie hau kabere-inĩ. Matirĩ maretĩkĩra atĩ no tũkorwo tũgĩcenjia twendie kĩndũ kĩngĩ, na arĩa maroka nĩ maratuĩka very disappointed, makauga magakora indo ingĩ makaga gũkora mbuku iria mamenyerete. Nĩ ũgarũrũku onjoria aya marauga ũrĩ na mĩhĩnga yaguo, Njuri akiuga nĩ ũndũ ũcenjetie nginyagia mwĩhumbĩre wake. Nĩ ndamenyerete gũka obici ngaikara gĩtĩ-inĩ kĩega ngathiũrũrũka nakĩo. Rĩu ningĩ gũcenjia kuma hau gũka mũgũnda, ngĩtinia ndwara, ngĩka atĩ, ngĩcenjia nguo, ngĩoya boot. Fikiria tu kwenyewe kubadilisha kutoka kwa vitabu mpaka kwa mattress, hiyo ni changamoto moja kubwa sana, kwa sababu kichwa yetu tulikuwa tunataka kuperfect on educational supplies. Kĩa kwendia waru na thukuma na kĩ, wabici ya Ashley nĩ ĩratuĩkire kĩbanda. Rĩu maũndũ ta macio nĩ twaiguire. Thengia ya kũhĩmbĩria wonjoria mwerũ, Matindi nĩakaire thirikari kũririkana endia a mabuku. Thirikari ĩtige gweterera nginya January, ĩteithĩrĩrie thukuru, ĩmahe mbeca, thukuru nĩ ikũhota kũrĩha, gũtũrĩha, tũhote kũrĩha mathirĩ maitũ na ithuĩ, nĩgetha tũgagĩkinya January. Mwena-inĩ wao Moses na Julie nĩ mathingatĩte aigithia angĩ gwetha njĩra cia gwĩtiria marũrũ ma Covid-19, makiuga we na arĩa andĩkĩte nĩ mahotete gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre. Ngorwo ũrendia kwendia no ngorwo nĩ kĩ, we ndũgetigĩre, ndũgetigĩre gũcenjia ona hanini, tondũ wetigĩra gũcenjia ũgũikara o hau ugage gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ mbia. Ona thengia ya biacara ciao cia hau gabere gũkorwo ihatĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa Covid-19, onjoria aya erĩ nĩ monanĩtie kũiyũkia njĩra ingĩ cia wonjoria nĩguo gwĩtiria marũrũ ma Covid-19, amu Gĩkũyũ augire mbeũ ti ya kĩnya kĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.